Edwin Bet ang'ethanire na makiria ma ateng'eri 130 mwena wa arume ihenya-inĩ rĩa kilomita 10 gũtua ng'ongo kĩharo-inĩ kĩa Arboretum Moro Karau na kũiyũkia ũhotani thutha wa kũhanyũka kwa ihinda rĩa ndagĩka 29 na sekondi 39 aimĩtwo thutha hakuhĩ nĩ mũteng'eri Cornelius Kobbe wa Elgeyo Marakwet na Emmanuel Kiprop wa Nyahururu arĩa maiyũkirie namba 2 na namba 3 hamwe. Na kwa mwena-inĩ wa atumia, Cynthia Chemwena wa KDF ahotanĩte thutha wa kũhanyũka kwa ihinda rĩa ndagĩka 33 na sekondi 28 arũmĩrĩirwo nĩ Lois Chemun wa Njera na Sarah Chepleting wa KDF arĩa marĩkĩtie ihenya rĩu thutha wa ndagĩka 30 na sekondi 29. Race hakuwa mbaya, mwili si mbaya, nimetrain sana, nilikuwa natayaria nichukue hii race ya leo. Sawa. So mimi natayarisha mimi nataka niombe Mungu nikate World Cross next year. Mbio ya leo imekuwa mzuri. Nashukuru Mungu nimeweza kuepuka mshindo wa siku ya leo. Kwa mbio ya leo hatuchakuwa na challenge mingi kama ya Sotik. Leo haichakuwa na changamoto sana. Tunashukuru Mungu. Ateng'eri aya maugĩte ona gũtuĩka nĩ kuma na ũcindani mũnene mekĩrĩte kĩo gĩa gaturu na gũtigĩrĩra njata ciao nĩ ciacangarara. Nĩ mahenya magucĩirie makĩria ma ateng'eri 1000 mbĩtĩka-inĩ icio iria ihumbĩtwo riri nĩ gavana wa Nyandarua Kĩarĩ Badilisha na president wa kĩama kĩa mahenya bũrũri-inĩ Jackson Tuwei. Andũ acio megũkĩte haha ũmũthĩ acio nĩo tũratarajia ona rĩrĩa tũrĩthiĩ mahenya ma kitaifa, andũ acio nĩo marĩhota kuoya position icio na kuchoka guteng'erera bũrũri wetu wa Kenya. Tumefurahia wanariadha wengi sana walikuja kwa sababu wanapendelea kuja hapa na hapa kila kitu ni mzuri. Makaribisho ya watu ya hapa tumeona ni mzuri. County wametukaribisha mzuri sana, weather ni mzuri. Na kila kitu imeenda sawa. Maugĩte mbĩtĩka ici nĩ ikoretwo igĩteithĩrĩria kũgucĩrĩria andũ ethĩ kũhĩmbĩria mathako ma mahenya na kũhota gũkũrana na gũkũria taranda ciao. Ũcio nĩ ũteithĩtie mũno gũkũ Nyandarua, rĩu nĩ tũrona youth aingĩ nĩ magĩte na interest ya kũingĩra mahenya-inĩ ona thĩinĩ wa itũra rĩrĩa Mount Kenya na bũrũri wothe, na nĩkĩo tũngĩenda kuuga atĩ Athletic Kenya mathiĩ na mbere na wĩra ũcio mwega wa kuheana opportunity hari youth yetu uhoro wa gukuria talent ciao. Tutakuwa na World Cross Country Championships huko Europe tarehe 30 mwezi wa 3, na hii ni preparation. Tulianza na Machakos, tukaenda huko safari ya kwanza, safari ya pili tukaenda Kapsakwony huko Mount Elgon, safari ya 3 tumetoka Bomet, hii ni ya 4 namna umesema. Ngiribota Inooro TV kuma Oro Karau gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Peter Mwangi.